Na ikereka ria kere ni gututhie na mbere na ukomenyithia mohoro maria tukuharireirie. Maabitha a borithi mwena wa Nyarimbo kaunti-ini ya Nyeri ni mambikite mihango ya gwethana na mundurume umwe uria uragire mutumia wake wa ukoro wa miaka 25 uria makoretwo kana marakoretwo matiganite. Na kuringana na riboti ni ati David Karuru uria wetharite na uria urethanwo nake ni maobitha a borithi akorirwo agitabania ngero ino mathaini ma thaa 7 cia utuku kuria athecangire mutumia wake miri wa ngui na kahiu ngingo. Roi makiria twamukire kuma kuri wanja wa Muru. Aikari a Nyarimbo kaunti-ini ya Nyeri matungitwo ni kimakurucini rwa umuthi thutha wa muiritu wa ukuru wa miaka 24 kuragwo ni mwendwa wake mathaini ma thaa 7 cia utuku. Kuringana na aikari a Nyarimbo maratariria ati eri aya mathikaranagia ta muthuri na mutumia matanatigana thutha wa haro iria cihanikaga cia kimucii iria ciracokire gucungiriria gikuo giki hamwe kwa ihinda alafu magatigana o ndu wa maundu ma kimucii. Ni alokire ndefu ginya ukoguo tuikaragira uko Nyarifo arambia ko threaten Mary aramwira ati arenda macokano Mary nake amwe ni arikitie maundu mau make ndarenda ndito nyingi niguo ndefu atanakenio ni story icio aramwira wako niguo ndangĩgetekĩra maikare kundu kumwe yani matigoikara thĩ imwe no umwe wao eherire. Na Mary ni mwana wakwa na nĩ ndĩmũrerete kuma ũnini wake ari mundu mwega muno na ndinda mucukira undu muru no akinya 8 arikia 8 agithie secondary akinya kiria mwaka wa tamu ya gatatu nigetha arikie secondary mwaka wa mbere akirega cukuru arega cukuru ikaikara nirio riu anga makiendanire na mwanake ucio ramu. Thutha wa ngucanio iria cirahanikire gatagati ka eri aya na kiiko giki kia njuragano kuhanika mwikuiro uyu ni arorire na kwihitha. Giiko giki yukite thiku nini thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 30 gukorwo agitharikirwo ni mwendwa wake na kahiu na kumutheca maita 17 kaunti-ini o iyo. Kungi ni ati murutwo wa Pwani University arahonia nguraro thutha wa gukorwo agithecangwo na kahiu ni mundurume uria urerikana ati ari mwendwa wake. Kurerikana ati murutwo uyu uria uikaine ta Naomi Chepkemoi ararigatwo thibitari-ini wa Kilifi County Referral Hospital kuria arahonia nguraro cia githuri, mugongo na ngingo. Riboti ino ikiretwo mukone ni munini wa kamanda wa borithi wa mwena ucio. Akataka kufungua mlango mara ya kwanza, sijali mconvince vipi, akafunga mlango mwisho akafumanya kule ndani, akafunga mlango, akaanza huo unyama. Ndio baada hapo msana akatuma text nikuje nimsaidie kufungua mlango, kwenda kuingiza mkono ukatustiwa huko ndani. Nikatoa mkono nikaenda kuita majirani wengine wakaja, ndio tukasaidiana. Naomi was laying there down in a pool of blood. Kulikuwa na visu 2 were used and 1 was not used. So the guy tukamtoa tukamweka kwa buti ya gari, Naomi pia kwa gari na akaletwa hospitali. Kungi ni ati thutha wa njuragano ya Ivy Wangeshi nja wa thibitari wa Moi Teaching and Referral Hospital, Naftali Kinuthia uria niwe mwikuiro wa njuragano ino niakinyirio igoti-ini muthi wa umuthi thutha wake gukorwo akirekererio thibitari muthi wa gatano kuria arakoragwo akihonia nguraro iria atungirio bara-ini iria ahurirwo ni aikari a kaunti iyo. Ngiribotera Gikuyu TV, Njeta Wanja wa Muru. Na riboti ingi ni atiriri mitino ya mwaki ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda kaunti-ini ya Naikuru. Riu gikundi kimwe ni kiyumiritie na guthomithia andu ciege uria mangikorwo makigitira riria mitino ta ino yakorwo ikiumira. Mubango uyu urongoreire gutigirira ati mitino mingi ya miaki ni yanyihanyiha rondomwe na gwithemana na ikuo cia mwaki. Tumewafunza jinsi ya kuweza kuimprovise, kutumia vitu ambazo tutakuwa acquired locally, kwa sababu mitungi ambayo tuko nazo si watu wote wataweza kupata kwa sababu ya gharama za wanafunzi, ili wakienda kule mahali wametoka waweze kufundisha wengine na kuzuia moto. Tumerudi kujulishwa kwamba katika asilimia ya moto nyingi si moto zinaanza zikiwa moto kidogo, unless iwe ni explosion.
Kwa hivyo ingine yote inaweza kuzimwa. Unaweza nyanyuka haraka. Sawa sawa. Kipindi kama hiki ambacho kuna kiangazi, mikasa ya moto ni mingi sana. Unakuta saa zingine moto inatokea nyumbani ambayo haijakuwa attended vizuri, watu wanaacha moto saa zingine wakipika kwa sababu ya upepo na ukame ambao uko. Unakuta moto inatokea. Tugethie na mbere ni ati ni kurokire githagathago kinene mugunda-ini wa Zimmerman Settlement Scheme uria ukoragwo keheri-ini ga barabara ya Thika Road gatagati ka Ruisabu na Githurai 45. O ni thutha wa matinga ma kumomora kwambiriria umomori wa vicini cia thothaiti ino ukirikana ni gukoretwo na ngucanio nene igie no mwene mugunda uyu. Uhoro makiria reke twamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe Kamau Wanyaguthie. Nikorokire gutumuka githagathago itũra-inĩ rĩa Zimmerman gũkũ Nairobi thutha wa thikũ ta Zimmerman Settlement Scheme kumomorerwo nyũmba cio cia ũikaro na cia kĩbiacara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditimũrano ya aikari na maobitha a borithi. Mũgũnda ũyũ wa Zimmerman na ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka Roysambu ũndũ ũmwe na Githurai gĩa 45 ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka aikari na arĩa marauga atĩ nĩo ene gũkũ making'ethanĩra na arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩo marĩ ene mũgũnda ũyũ kuma o kĩambĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wandĩkithia wa macira magoti-inĩ marĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ amwe marauga matirĩ mararĩkia gũkorwo magĩtuithanio. Akĩaria na andĩki a mohoro Michael Ngũĩ Karanja na ũrĩa ugire atĩ nĩaikarĩte makĩria ma mĩaka 40 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, nĩakorirwo agĩtarĩria rũgano rwĩgimaine na mũgũnda ũyũ na kũrĩa augire atĩ makorirwo makĩgwatĩra na njĩra iria ciagĩrĩire cia kĩwatho. Atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa mũthũngũ agĩtũtiga kũndũ gũkũ na harĩ mĩkora yatuĩkire ya kwĩjiunga na gwĩciria no matunye squatters mũgũnda. Koguo nĩ tũkũria ithuĩ tũngĩũria thirikari matugitire ithuĩ twĩ andũ na indo citũ tondũ twĩna kĩeha kĩnene mũno. Umomori ũyũ tũngire aingĩ na kĩmako kuona kũringana nao arĩ nĩ ene mĩako ĩno ũndũ ũmwe na arĩa makomborete nyũmba cia ũikaro o ũndũ ũmwe na cia kĩbiacara thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ matima na notithi ya umomori ũyũ kuma kũrĩ honge ciagĩrĩire cia gĩthirikari. Gũtirĩ horo wa notithi, ithuĩ tũtirĩ notithi tũhetwo ona ĩmwe, gũtirĩ ona ĩmwe, gũtirĩ notice tũhetwo aca. Tondũ korwo nĩ twahetwo notice rĩ nĩ tũngĩagĩthire igoti-inĩ gũkiuga gũgĩtetera tukiuga atĩrĩ cira okĩre igoti-inĩ ũgĩkĩheo notice ya mũthemba ũrĩkũ na cira okĩre in the process. But notice hatukupewa. We've been here for almost 4 years. Notice hatujaipewa na anybody. Mwenye nyumba imepigiwa simu sijui kama amekuja. Ona gũtuĩka aya nĩ makorirwo makĩregana na atĩ nĩmeũkoretwo mamũkĩrĩte notithi ya kũmomorwo kwa mĩako ĩno, kĩonereria kiuma kĩega kĩa atĩ ũmomori ũyũ maũthaganĩtio mũno kumana na ũrĩa kuma na ũgacĩrithia wa ũgitĩri thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno yothe rĩrĩa yambĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kumana na itocukia rĩrĩ rĩa ũmũthĩ rĩa kũmemenda mĩako ĩno na rĩrĩa rĩrahutire na gĩtang'a kĩmwe kuma gĩcigo gĩkĩ hamwe na abithaa ũmwe mũnene rũhonge-inĩ rwa borithi bũrũri-inĩ, aya nĩ makaire thirikari ĩkorwo ĩgĩthingatithia nginyo cia kĩwatho kuma igoti-inĩ na njĩra iria cigwete kuonao gũtirĩ watho mamũkĩrĩte wa kũmoria makorwo magĩthama. Hena deputy IG nĩwe tũratuĩka atũmanĩte kũndũ gũkũ kũmomorwo. Ithuĩ no twende arũgamie ũhoro ũcio nginya gũtuĩke onda icio araiga nacio tondũ cira ũrĩ igoti-inĩ wa between itonga na squatters arĩa marĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Kuo no twende na hatirĩ onda angĩkorwo tiga agĩire onda ya mũrango wa thutha, gũtirĩ onda ĩngĩ angĩkorwo onete tondũ cira ũrĩ igoti-inĩ. Harĩ akombori maithori mao magũthamio kuma kũrĩ nyũmba ici na iria makoretwo magĩikara kwa ihinda iraya makorirwo makĩrotithia kũrĩ arĩa marauga nĩo ene nyũmba na arĩa makorirwo makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩhithĩrĩra ũndũ ũyũ na njĩra ya kwao gũkorwo makĩmahe notithia angĩkorwo nĩ marakoretwo mahetwo nĩ honge cia gĩthirikari ona gwata gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mao mweri ma nyũmba ici, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩthingata nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ule tunalipanga ni agent amekuja hapa na hajatusaidia. Hajatuambia anything. Ametuangalia tu na yakaenda. Ndahetwo notithi ona hanini ona ũndũ ũrĩa mũnene marekaga nĩ gũtũtũmĩra message tũrĩhe nyũmba mbere ya mweri 5. Tukarigwo atĩ kana nĩ kũndũ maroĩ nĩ nyũmba ĩno ĩkahũrwo na matitwĩre. Ona gwata gũkorwo kũrĩ na ũgitĩri mũrũmu makĩria kuma kũrĩ honge cia kĩũgitĩri arĩa mendaga gũkorwo makĩgetha kũrĩa matahandĩte, wĩra wa uma mũhũthũ harĩo arĩ nĩ ũrĩa gũkorwo makĩhanyũkania na ũgethi wa indo itiganĩte arĩ nĩ ta mĩrango cuma gatagatĩ ka indo ingĩ. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ kuma gũkũ Nairobi, njĩta Kamau Wanyaguthie.
Kurumirira tauni ya Malindi gukorwo iri na giko kiingi makiria riu aikari undu na huri a biashara tauni-ini no ni merutire na kwambiriria kumitheria merutire gwika o niguo gucokia riri wa tauni ino hamwe na kugacirithia maria maturigiceirie ino iri tauni imwe iria igucagiria agendi na njira nene. Garbage collection is the responsibility of each and every citizen of Kenya and every citizen of Kilifi County. Position Malindi as a green city, a green marine city, to exploit sustainably exploit the blue economy, and in a very economic, social, and environmentally sustainable manner. Tugethie na mbere ni ati riri njuragano cia kiwendo cithiite na mbere kwiyumiria mahinda kwa mahinda guku bururi-ini beo njithi aria mari wendo-ini kana kihiko-ini ni moritio gukorwo makiaraniria mahinda kwa mahinda na gukorwo magituithania mathina maria mari namo niguo gutigirira ati njuragano ni ciakorwo cigithira. Ritana riri rikitio ni Bishop wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Ebunwe Paul Kariuki uria ugite ati miario thiini wa wendo ni koragwo ikigiririria maundu maingi moru gukorwo makihanika. Youth yetu aria mai colleges, universities, wanana imisia na mai masukuru tukore tukimenyera muno bata wa uturo ugo twendete uturo ni twenda na uturo wa andu aria ingi kabinda gaka ni twiguite mbe umbithi ni marauraga na limwana ni undu wa wendo bati bata wa kuraga mundu akora rwendo ni rwakora ngoro yaku na nwendete mundu ucio wingi wana akora ndarakwenda menya rwendo rune rwakora thini wa ngoro yaku na koguo ndubati gukorwa ukiva saitani na basi ya gwiciri na ibara banini ati kura mundu ria wingi wanarekia maithini wa ufikania kindu kina bata muno ni rwendo na ukiraniriria. Na riboti yo kuma mwena wa Ebunwe gutwekanyaga kwamba gwikiria ro hanini mwena uri wa studio ndiakiona nyarari yo ikeneta wa Njiro wa Gatana akihariririe niguo akorwo akioerera mwaro niguo akorwo agitumenyithia maingi megie biashara. Thutha ucio nake Ken Maina ni gukorwo akiingira thiini wa iharo citu atumenyithie maria marahanika kwa thina mbere kunyitanira hamwe na ithui.